Ndurumio nĩ kũremwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ thutha wake kũrigitwo. Mary Wambui niwe wa ica ikuhĩ gwĩkora mũtego-inĩ ũyũ, agĩtarĩria mũthuriwe akomire thibitarĩ ũyũ kiumia kĩhĩtũku na agĩcoka gũtũmĩrwo ciringi 11,000 thimũ-inĩ yake cia kũmũteithĩrĩria atabanĩrio ithimi itiganĩte. Naye akaambia kijana amwangalilie balance, akampea pin. Pesa ilitumwa, kijana akatoa na akatoa pesa yote kabisa, akafuta message na akabandilisha pin. Nimezunguka, nimetafuta usaidizi kwa hospitali, ni kuchunguzwa. Akasema mwenye nimepea simu yangu na pin yangu ni huyu kijana. Sasa kwenda kuangalia hakuna pesa. 11,000 tulikuwa tumechangishwa na sako hakuna. Thutha wa Mwangi gũtũmĩrwo mbeca, Wambui aratarĩria acokire gũtũma mwĩkũĩrwo ũcio wa ũici nduka-inĩ akamũgũrĩre kĩndũ abataraga, na hau nĩho mbeca iria ciarĩ thimũ-inĩ ciarutĩirwo M-Pesa-inĩ. Nikaongea na sister yangu akaniambia zile pesa zimeporwa ati na mtu wako kwa wandi mwenye anawasaidia. Tukajaribu pini yenye tulikuwa tunajua yake ndio hii simu yake. Ameshatoa pini. Sasa daktari na wao huku wanasema hiyo kitu ilikuwa inaendelea, watu kama wewe unakuja unasema huyu mtu fulani anaambiwa ni huyu, lakini hawafuatilii. Nĩ ndeto ĩratuĩka ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wadi cia arwaru. Famĩlĩ ya Mwangi ĩkiuga mwĩkũĩrwo ũcio akoretwo arigĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ũyũ thutha wake kũhona kumana na bili ya thibitarĩ ĩrĩa aremetwo nĩ kũrĩha. Kila mtu anasemanga anaambianga mmoja ni kuoshea kikombe uko anje, anakupora pesa. Akiwa mgonjwa bili ikasindikana, sasa yeye anajifanya anasaidia wagonjwa. Tukajaribu hata kuenda kwa OCS, hata sasa tumetoka huko, tumekuja na askari, tukapata huyo mgonjwa amekufa. Famĩlĩ ĩno ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu, kũrĩa maabitha a borithi mambĩkĩte ũthuthuria makĩria. Sasa ni kama amepara wagonjwa wengi juu analia, kuna wameibiwa 600, wengine wameibiwa simu. Kama pesa ya kulipa ilikosekana, si angeenda wangemrelease tu aende. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma digiri 30 nĩ cinyitĩkanĩte cirĩ thĩnje itũũra-inĩ rĩa Marura gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa county commissioner mwena ũyũ Gĩtonga Mũrũngi augĩte atĩ nyama ici cikwĩrekagĩrio mwena wa Kayore gũkũ Nairobi, kuona na cigũkĩte kwendio. Mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ ndereba nĩ aikirio ngono na wangĩkenda methara gũkũ thuthuria rĩu ũkĩambĩrĩria. Wairima wa Mũthũi na ndeto ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Marura Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo ndigiri makĩria ya 30 inyitĩkanĩte irĩ thĩnje. Na nĩguo kwĩna gĩko. Nyũmba-inĩ ĩno nĩkuo ndigiri ici ithĩnjagĩrwo na thutha ũcio ikabokerwo ngari-inĩ na kwerekerio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwendio. Twarigwo kana ũndũ nĩ wa mbere to ũkorwo gũkĩrĩ ciana rĩo na tũtimenye, koguo nĩ ũndũ wa tũhahũra na twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũiguaga ndeto kwene igacoka igatũkora gwitũ, tondũ gũkũ gwitũ na bunda gũtikoragwo na tũcokete tũkona kĩũndũ ta gĩkĩ nekĩo kana atongoria kuo nĩ twaigua twamaka mũno nĩ ũhoro ũcio. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa commissioner mwena wa Maragwa Gĩtonga Mũrũngi augĩte ndigiri ici ciathĩnjwo icokaga kwendio mwena wa Kayole Kona, thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩu. Kuna boma moja ambayo inaonekana kutengwa, haiko karibu na boma zingine, na pale ndani tulipata kuna sehemu ambayo kuna uchinjaji ambao ulikuwa umeendelea pale, na wakati tuliangazia kwa karibu tukaweza kuona kweli ni punda ambao walikuwa wamechinjiwa hapo. Uria ng'unda icio cirutetwo ngothi kana rũa kĩongo ndũngĩkũra nĩ kĩa ng'ombe kana nĩ kĩa mbarathi kana nĩ kĩa ngamĩra, wokuga no kĩa ng'ombe no kĩnyua thubu rĩ
ndũngĩmenya nĩ kĩa nyamũ ĩrĩkũ. Gũkinyĩria rĩu mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ ndereba wa ngari ĩrĩa ĩrahũthagĩrwo gũtabania mĩhang'o ĩno nĩ aikĩtio ngono gũkũ Aruna Wekenda Magĩthara, nayo ngari ĩrĩa ĩrahũthĩka thũgũrũ-inĩ ĩno ĩrĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi ceceni-inĩ ya Makũyũ, ũthuthuria makĩria ũgĩtwarithio na mbere. Ta itũra tũtirĩ twakona ũndũ ta ũyũ. It's a very big surprise ona kũmenya atĩ maũndũ marekĩrwo within our locality na gũtirĩ mũndũ ũramenya. No Ngai nĩ ateithie tondũ mbura nĩ yurire. Nayo ngari iria cikuta wĩra ũcio rĩ, rori ya mbere ya kuama ĩrĩa no gũte kũira nyama nayo ya kuama ĩyo nayo yanyitwo nĩ ndoro rĩu ĩkwamĩte harĩa mũtaro-inĩ na nĩguo ũhoro ũkĩrĩ kũmenyekana. Nĩ gĩko kĩmakĩtie aikari a mwena ũyũ makiuga matingĩrekũire mĩhang'o ta ĩno no ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere itũra-inĩ rĩao, rĩu makĩhoya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki amateithĩrĩrie gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na arĩa maratwarithia na mbere biacara cia mũthemba ũyũ. Ndĩraigua guoya mũno tondũ rĩu ũkona rĩu nyamũ ta ici tũrareherwo gũkũ rĩ, rĩu tũtiona nyama tũkũigua kĩeha gĩa gũcirĩaga tondũ ona rĩu tũrona tũkũrĩa bunda. Warĩia nyama rĩ, ingĩmuoya atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ mbucĩri tia gũthiĩ mbucĩri cia kũndũ kũnene, ngũraga nyama ha mbucĩri ũĩ kana ta hari kana ta kũrĩa mbucĩri ũĩ ũkamenya nĩ gũthĩnjagwo ng'ombe njega, no ti ũrĩa nyama ofio ofio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. Haya, nokaririkane nĩ gĩthaa kĩa ranji andũ a Nairobi kabif harĩa ũguo. Mũingĩ wa Kĩangũngũ ũkoretwo ũgĩtangĩka nĩ thĩna wa maĩ gwa kahinda karaya. Ũndũ ũyũ rĩu ũgĩtanywo gũkinya mũthia na nĩ thutha wa mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ gũkorwo agĩthondeka ndobori ya maĩ na ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩkĩhe aikari hamwe na thukuru wa kothi cia moko wa Kĩangũngũ maĩ mega ma kũnyua. Kũringana na Gĩtarĩ, aikari a mwena ũyũ o ũndũ ũmwe na thukuru ũyũ maragĩraga maĩ rũĩ-inĩ, ũndũ rĩu no rĩu magũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ndobori ĩyo nĩgetha makorwo makĩgunĩka na maĩ matheru ma kũnyua. Nĩ ndobori ĩrĩa ĩrathondekwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩangũngũ Kanyeki-inĩ Kĩrĩnyaga gĩa gatagatĩ nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩaũra aikari mũrigo mũnene wa gũtitika mĩtũngi magĩthiĩ rũĩ gũtaha maĩ. Kũringana na Gacoki Gĩtarĩ, thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩtangĩka nĩ thĩna wa maĩ na marahũraga maĩ kuma rũĩ kũrĩa marakoragwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ. Makoretwo magĩkorwo na thĩna wa maĩ na no nyende gũcokeria administration ya TVET ngatho mũno nĩ ũndũ population ya gũkũ o ĩkĩongererekaga, ciana irathiĩ o ikĩongererekaga, nayo demand ya maĩ ĩkathiĩ ĩkĩongerereka. Wona ndobori ĩno yarĩkĩrĩra ciumia 2 ciũkĩte, makĩria ma mĩciĩ 2000 nĩ megũkorwo makĩamũkĩra maĩ matheru hatarĩ marĩhi. Korwo tũgĩikara thĩ na administration nĩ ũndũ maĩ aya tũtiraka o ma TVET theri, nĩ tũgwĩkĩra matangi maiganĩte nĩgetha tũvote kũve primary school ĩno maĩ, tũcoke tũvote kũve kinya aikari a Kĩangũngũ maĩ, nĩ tũgwaka water kiosk varĩa barabara. Bethrosa wa Ngithi ũrĩa nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ na no mũrutwo wa gũtuma njuĩrĩ thukuru-inĩ ũyũ augĩte nĩ maratangĩkaga nĩ maĩ ma kũhũthĩra mathomo-inĩ na rĩu thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia. Tũkoretwo tũna thĩna mũnene mũno wa maĩ. Ndĩreka kosi yĩtagwo hair dressing and beauty, na thĩinĩ wa hair dressing nĩ tũinvolvaga maũndũ maingĩ, nĩ tũhũthagĩra maĩ na tũkoretwo tũkĩmagĩra kũraya na rĩngĩ ona tũkaga gũthoma mũthenya ũcio lesson na tũkũbatie gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ John Njoroge augĩte makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ kũra maĩ kuma rũĩ na rĩmwe kuoya kuma kũrĩ aikari. Tũkoretwo tũgĩtaha maĩ rũĩ na nĩ tũramenya maĩ macio matingĩkorwo me healthy he ciana tondũ for sure tutina capacity ĩngĩhota gũtreat maĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩangũngũ Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na tũgĩthiĩ na mbere kumana na ngucanio ciĩgiĩ irua rĩa imwana na ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka athuri a kĩama kĩa Mahoro ũndũ ũmwe na kanitha. Athuri a kĩama rĩu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte marĩ na mũbango wa kũgĩa na gĩikaro na kanitha na nĩguo kũiguithanĩria ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutithania wĩra ũyũ. Athuri aya maugĩte atĩ kũhagũka kwa mĩtugo ya anake yumanĩte na imwana ici gũkorwo itekũrua na kwamũkĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire, nao nĩ kũringana na mũtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ.
Kuhaguka kwa mitugo ya anake rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ gũkuruhanĩtio na imwana gũkorwo itekũrua kũringana na ũndũire na mitugo ya Ũgĩkũyũ. Athuri a kĩama kĩa makaũntĩ-inĩ ya Kiambu makĩonekana kũrota kanitha ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ kumana na ũũ, athuri aya matongoretio nĩ kĩgotho wao kaũntĩ-inĩ ĩno Kimani wa Kamau maugĩte marĩ na mĩbango ya kũgĩa na gĩikaro na kanitha nĩguo maiguithanĩrie ni amabatiĩ gũkorwo magĩtabania magongona mairua. Tutatafuta kanisa tukae na wao chini ndio tujue kuanzia next year wenye watafanya hii kazi, na kama pia kanisa itafanya kazi ama ni wazee, sisi wote tutafanya kazi pamoja tukue kitu kimoja mwaka ujao. Tukaiga arĩa maragĩthie makanitha-inĩ tugeciria hine maragĩtukanĩrio ũhoro wa kanitha na ũhoro wa irua, tukona ta matangĩona ũtiganu mũno wa kanitha na ũhoro wa Ũgĩkũyũ. Ithuĩ tukenda kanitha nyite ũhoro wa kanitha ibatithie ciana iheo ũmĩrĩria cionio njĩra ya gũthiĩ igũrũ, no gũkũ mĩikarĩre ya mũndũrũme ta mũndũrũme turekwo athuri marute wĩra ũcio na nĩgetha tuone kana rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgũcoka harĩa twarĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekererio kwa imwana makĩria ma 230 kuma kĩganda-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu, kĩgotho wao gũkũ bũrũri-inĩ Captain Kũng'ũ wa Mũigai nĩ amenereirie ciĩko cia kũhũrwo kwa anake arĩa maruĩte na kũria aciari kũhũra riboti kũrĩ maabitha borithi nĩguo arĩa mareka ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ndĩraiguire kũrĩ anake marathiĩ gũkora anake acio mararuire kũrĩa gwitũ Gatũndũ kũndũ gĩtagwo kĩa Mwangi, na nĩ ndĩroigire anake acio manyitwo na matwarwo igoti-inĩ. Na we wĩ mũtumia agĩkorwo atwarire kamwana gaku thibitarĩ kararua ũracoka nako mũciĩ, ũngĩona mũndũ agĩũka gũgathĩnia ũtware ũhoro ũcio gwa cibũ na ihenya mũno. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ manĩrĩire kũnina ngucanio iria ikoretwo gatagatĩ-inĩ kao. Twambe tũruithie na tũkĩruithia tũtikoragwo na maũndũ megũtũma tũkorwo tũtarĩ hamwe, na ngwĩciria athuri mena mĩbango ya gũcokanĩrĩra arĩa mena ũtiganu na arĩa angĩ, tuikare thĩ tunyitane tukorwo twĩ raini ĩmwe. Nĩ tũrahotire kũnyitana patrons macio mangĩ mothe na tũragĩa na njĩra, na ikĩo marua ma mwaka ũyũ mothe nĩ marekirwo na njĩra njega gũtarĩ na haranio, na ngwĩciria arĩa me iganda by mũico wa mweri nĩ tũgũkorwo twarĩkia ũhoro ũcio. Ciana icio itigathĩnio nĩ mũndũ tondũ nĩ hĩndĩ ina ruo na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ kũmatwarĩra ũtaro ona ũrĩkũ ciana icio irekwo ihone. Na mwena-inĩ wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre na kuongererwo kwa magoti matiganĩte marĩ na ũũ wa kuga. Tondũ rĩu nayo ngarama yagĩthiĩ igũrũ nayo no ĩgũtũhinyĩrĩria na gũkũ thĩ. Ona aciari nĩ marakaya, ona maiguĩte mbeca iria tũretia nĩ makona ta mbeca nyingĩ tondũ matikĩrĩ nacio kũrĩa maragĩcithũkũma. Magoti ma mĩtũrĩre na ma betũrũ magerie gũikũrũkio thĩ to a level ĩrĩa mũndũ wothe angĩhota sustain na affordable. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Na mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia motungata ngũrani thĩinĩ wa rũhonge rwa ũtungata rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya kaũntĩ ya Laikipia nĩ ĩgũrĩte macini ngũrani cia makĩria ma mirioni 150 iria cigũkorwo cigĩtwarwo thibitarĩ-inĩ citiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Laikipia hingo ya gũthũrima waki wa maternity njerũ hamwe na macini cia thibitarĩ ĩno ya wa Nyahururu. Gavana Joshua Irungu augĩte atĩ nĩ matanyĩte gũkorwo makĩongerera mandagĩtarĩ angĩ na nĩguo kũnina kĩrĩro kĩa wagi wa ũtungata mwega wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ wa Laikipia. Mũhatĩkano wa atumia arĩa mathiaga kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu nĩ ũkũnyihio thutha wa thirikari ya Laikipia gwaka wadi njerũ cia motungata maya iria igũkorwo na itanda makĩria ma 150 nĩguo kũnyihia thĩna ũyũ. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o thĩinĩ wa maternity njerũ, Gavana Joshua Irungu augĩte oro mweri ciana 500 nĩ ciaragwo thibitarĩ-inĩ ũyũ na nĩkĩo kũrathiĩ na mbere kwandũrwo kwa maternity ĩno nĩguo kũgacĩrithia motungata. Ciana iria ireheanagĩrwo nyũmba-inĩ ĩno nĩ kũrĩ na nursery ya ciana icio na kũrĩ na kũrĩa atumia marĩikaraga arĩa marĩ na ciana irĩ in the nursery, na kwoguo nĩ a full-fledged home ya mũtumia
mũtumia ũraheo mwana nginya mwana ũrĩa araheo. Irungu ongereire atĩ marĩ na mĩhang'o ya kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ nini cia kaunti ĩno na njĩra ya kuongerera arigitani hamwe na macini thibitarĩ-inĩ ici. Tũgũkorwo thieta 2-3 gũkũ, nĩ tũgũkorwo delivery unit njega mũno 2-3, na nĩ tũgũkorwo itanda makĩria ya 120 iria igũkorwo irĩ gũkũ, na nĩ tũgũkorwo nursery ya ciana iria itakinyanĩire. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia Albert Aiti nĩ eranĩire wĩrutĩri wao mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri thibitarĩ-inĩ ũyũ Lawrence Kamande. Ĩrĩa tũreta primary health care network, ĩrĩa twambĩrĩirie primary health care network ya mbere nĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkũ Laikipia West nĩguo ĩhote kũnyitithania mathibitarĩ mau mothe as a network, ũguo tũrauga. Atongoria aya nĩ matarĩte mũingĩ na makĩria atumia aritũ kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthiĩ thibitarĩ mahinda kwa mahinda nĩguo gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ harĩ kũgirĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ. Tũmenyithie mũingĩ atĩ health ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũroretwo rĩu na nginya thikũ iria igũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Na tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra wagi wa mawĩra mũingĩ kũgũmĩrwo nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre na magoti ma igũrũ marĩa marathiĩ na mbere, rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩthugunda njĩra ingĩ cia kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Elizabeth Nyambura nĩ ũmwe wa arĩa magĩte na rĩciria rĩa gũtwara motungata make ma gũcocora andũ mahĩndĩ mũtitũ-inĩ na nĩguo kwĩmathĩra ũboco wake wa o mũthenya, akĩhũthĩra njĩra ĩno ta kũhonokia mbeca cia kũrĩhĩra nyũmba ĩrĩa angĩrutĩra wĩra ũyũ wake na mamwe ma magoti, na nĩguo ningĩ ahote gwĩtigĩria kĩndũ mũhuko-inĩ wake. Elizabeth Nyambura nĩ ũmwe wa arĩa makaĩte nĩ kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa rĩu ũmũcũngĩrĩirie gũcemania na arĩa mamũkagĩra motungata make ma gũcocorwo mwĩrĩ mũtitũ-inĩ. Tũmaga njigwe ndĩ mũndũ mwerũ, especially after kũruta wĩra mũingĩ mũno na gũkorwo ndĩ fatigued. Haha kamũtitũ-inĩ gaka ndoka ũmũthĩ nĩ hanjagĩrĩra mũno makĩria tondũ wa regulation ya rĩera, hena karũhuho kahoreru na hena kariũa kega mũno. Niĩ thondeketwo wega mwĩrĩ ũyũ wakwa, ngakandũrwo ngakandũka, ona ndĩraigua ndĩ very fresh. Nyambura augĩte gĩtũmi gĩa gũtwara biacara yake mũtitũ-inĩ nĩ ndakagũmĩrwo nĩ ngarama nene ya ũrĩhi wa igoti, ũndũ ũmwe na nyũmba ya kũhũrĩra biacara yake. Idea ya gwĩkĩra masaji kũndũ nja, kũndũ rũĩ-inĩ, kũndũ mũtitũ-inĩ nĩ niĩ ndokitha nayo. Thutha wa kwambata kĩrĩma mũthenya ũmwe twĩna arata akwa tũkĩinũka tũnogete mũno, na ngĩikara ngĩciria korwo andũ marĩkia gũthaka after team building, andũ marĩkia kwambata kĩrĩma, andũ marĩkia gũswim no mekwo massage. Kũringana nake rĩciria rĩrĩ rĩokire thutha wake gũtigithio wĩra wa kwenjana ihinda-inĩ rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. For the young people, tia gwetera kwandĩkwo ofici-inĩ, hũthĩra kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete, hũthĩra moko maku, andũ arĩa maragia, hũthĩra kanua gaku to create business and to create income for yourself. Agĩkenerera kũgetha matunda ma wĩra wake, nĩ augĩte biacara ĩno nĩ ĩramũtigĩria kĩndũ mũhuko na ũguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ matiganĩte ma kĩmũtũrĩre. Ha ũhoro wa mĩcara kana kĩrĩa mũndũ onaga thutha wa kũruta wĩra ũyũ nĩ mbeca njega na nĩ mbeca ingĩgũteithia hamwe na bamĩrĩ yaku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũgĩthiĩ na mbere nĩguo kuongerera mũigana wa magoti na marĩa monganagio nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, rĩu mũtaratara wa watho wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno nĩ wendekithĩtie makinya matiganĩte, ũmwe wamo arĩ kuongerera magoti marĩa marĩhagwo nĩ iganda iria cirĩ mwena ũcio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna thĩinĩ wa mbunge ĩno ya Kĩrĩnyaga Kenneth Mwendia, harĩ mũtaratara ũyũ wa watho rũhonge rwa ũrĩmi nĩruo rũgunĩkĩte mũno makĩria nĩ kumana na kwehererio kwa magoti. Nĩ hĩndĩ ya kwarĩrĩria na kũhĩtũkio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩhetwo mwerekera harĩ ũngania wa magoti. Agĩtengimania mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kenneth Mwendia augĩte mũtaratara ũyũ ũkinyĩtio mbunge-inĩ ĩno thutha wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ harĩ maũndũ marĩa magĩrĩire kũgathĩkwo. Rita rĩrĩ target itu ya revenue ya Kĩrĩnyaga county
gwiciria nä tå kå bota kå reach our revenue nä å ndå wa the new taxes kana industries iria tå introduce kå rä a mwena wa Thagana. Mwendia augĩte watho ũyũ nĩ wa kũguna mũingĩ na makĩria arĩmi kuona magoti marĩa monganagio ũrĩmi-inĩ nĩ manyihĩtio kwa mũhiano ũrĩmi-inĩ wa iria rĩrĩa rĩendagio nja ya kaunti. Nĩ tũrarutĩre andũ atwarithie mabodaboda kũrarĩ na proposal makorwo makĩrĩva tax kidogo no tũrona andũ acu tondũ they are also security gũkũ Kirinyaga nĩ tũramarutĩre tax. Andũ ma dairy farmers nĩ kũrarĩ na proposed tax makarutagĩra barĩa makĩbĩtũkia iria rĩao bara bececi pa liter nĩ tũrabotire gũkorwo nĩ tũra scrap from the bill. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno augĩte magoti marĩa mongereirwo nĩ kũrĩ iganda iria irambĩrĩrio icigo-inĩ itiganĩte makĩria mwena wa Sagana. Kwĩna industry ciĩngĩ i-establishĩte na itirakoragwo ikĩrĩha tax, icio nĩcio twa introduce new taxes nĩgetha mahote gũtuĩka ma kũrĩha na andũ a Kirinyaga mateithĩke na arĩmi a Kirinyaga mateithĩke nĩ tondũ nĩ mararĩma indo magatwara those factories ciarĩba permit ciao barabara cia Kirinyaga tũgathondeka na mbeca icio nĩgetha arĩmi makahota gũtwara irio thĩinĩ wa industry ciao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Geoffrey Gakuru wa Daudi augĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkinyeria gĩkĩro kĩrĩa ihetwo harĩ ũngania wa magoti mayo. Korwo finance department no ihote gũ seal all loopholes na ihote ku automate revenue collection gutuike Kirinyaga gĩothe gũtirĩ handũ mbeca iroyo catch either wathi handũ ũrarĩha na thimũ kana ũrarĩha na macini iria marahũthĩra nĩgetha gũtikae gũkorwo na transaction ya catch. That way nĩ twĩna ma nĩ tũhota gũkorwo tũkĩongania revenue ĩrĩa tũrenda kũngania mwaka ũyũ nĩgetha tũhote kũhe andũ service ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire kũmahe. Thutha wa ikinya rĩrĩ rĩa mbunge ya kaunti ĩno kũhetũkia mũtaratara ũyũ rĩu wetereire gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana Anne Waigũrũ na gũtuĩka watho. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Bataru wa Mwangi. Riboti iyo ya Bataru wa Mwangi mwerero wa Kameme TV niwe gũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra kwĩrorera Karavĩceni wendete ya Kameme TV. Mohoro mangĩ ũrĩ mamũkĩra mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe ũndũ ũmwe na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. No kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tuma na Nyambura mwarĩ wa Mũca nĩ njĩtagwo Gĩcimo therwo kwĩna birthday ya Simon wa Chivas, koguo ndauma haha ndathiĩ kũrĩa mwena wa Kayole nĩgetha tũgagĩkũngũĩre mũthĩ wa mũrata ũcio gũciarwo. Kwaheri.